Mwena wa Gatito kaunti-inĩ ya Nyeri, aikari meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata ma ũrigitani mũbango-inĩ ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũnini wa gavana Caroline Karũgũ. Gũkũ nĩkuo Karũgũ ahithũrĩtie atĩ ũthuthuria ũrĩa atabanĩtie nĩ ũhithũrĩtie icigo imwe gũkũ Nyeri nĩ igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa na njĩra nene, thĩna ũrĩa aragiritania na ndawa imwe cia ũrĩmi. Ngĩka ũthuthuria ngĩigua endaraca kũndũ gũgwĩtwo endaraca na Kavaru, na andũ acio ngwĩciria nĩ kũrĩma mararĩma magekĩra ndawa cia mũgũnda iria itabatie kana make-expose kũrĩ ndawa kwanja kũrĩ gatawa mwĩna mũkoragwo mũkĩrĩma nako koru mũno gaka gagwĩka atĩa ria nĩ mũkoĩ gaka gakũraga ria. Nĩ ũndũ arauga ũtũmĩte akinyũkie ikinya rĩa kũrĩa rũhonge rwa KEPHIS gũthuthuria na kinyi wagĩrĩru wa ndawa iria irahũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Ndĩrandĩkĩra nginya gavana, ndĩrandĩkĩra andũ magwĩtwo KEPHIS, agrovet nĩ irorwo icio irendia ndawa. Kũrĩ ndawa ithiaga ikadampwo Kenya, cioma mabũrũri ma nja ikadampwo Kenya, ikarehwo gũkũ gũtũragĩra andũ aitũ. Anyiti itemi mũbango-inĩ ũyũ wa ũrigitani makiuga nĩ kuonekete aingĩ a arĩa marathiĩ gwetha ũtungata nĩ atumia, gũkũ makĩũria athuri onao gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria, kuona rĩrĩa mũrimũ wamenyeka tene noguo arĩ ũhũthũ kũũrigita. Tukarĩria athuri tukamera atĩ matige gwĩtigĩra, moke marorwo, tondũ hingo ciothe tugaga atĩ mũrimũ ũngĩmenyeka mbere ona wa kansa nĩ wonekaga ndawa na ũkahota kũhonio. Amwe ya arĩa magunĩkĩte na ũtungata ũyũ nĩ magathĩrĩria mũbango ũyũ wa ũrigitani, gũkũ nake mũnini wa gavana akinyĩrĩria arĩa makoretwo makĩgeria ũteti ũtarĩ na kĩguni ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ kwa thirikari ikorwo ĩgĩtũmĩra andũ kana mabungeta marĩa mangĩ kana makanjũra makorwo magĩteithania, nĩgetha andũ othe mũndũ akorwo akĩmenya mũrimũ wake nĩgetha mathĩna mamwe manyihanyihe thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo ndĩraga ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũrĩa mĩrimũ ĩrĩ mĩingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndĩna gĩthũri kĩrandura, ndĩna kĩongo kĩrandura, ndĩna maru marandura, nda nĩ ĩrandura, na nĩ ndĩraturwo nginya nĩ mũgongo. Rĩu ona mahinda mangĩ ona njĩraga Ngai thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩhota gũthiĩ na ndamenya ũrĩa ndĩraigua. Na ndĩraigua ateti amwe rĩu gũkũ mathiũrũkĩte makiuga aca aratũmĩra medical camp, anga nĩ campaign. Gũkũ tũrĩ campaign? Gũkũ kũrĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ? Nĩ gĩtĩ njũkire gwĩtia rĩu ũmũthĩ? Ona korwo nĩ ngwĩtagia no mũnyime. Mamwe ma motungata marĩa andũ magunĩkĩte namo mũbango-inĩ ũyũ wa ũrigiti nĩ hamwe na gũthimwo mĩrimũ ya kansa, gũthimwo mathĩna ma mĩnyiginyigi na marũngo, gũthimwo mathĩna ma maitho, mĩrimũ ya cukari oro hamwe na gũteng'era gwa thakame. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.